Kwa ihinda iraya ndume ĩkoretwo ĩgĩthamaka mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria biacara kũhingwo tene na aikari gwĩthema na mĩthiĩre ya ũtukũ nĩ kwaga ũgitĩri, no ũmũthĩ Kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Angaza Kiambu, matawa makĩria ma 20,000 nĩ magathĩkĩtwo mĩena ĩtiganĩte wandi-inĩ ciothe 60, ũndũ ũrĩa ũhũthĩtie mwĩgariũrĩre wa mĩhang'o riũa rĩathũa na rĩgĩũka kwara, makĩria harĩ atwarithia a nduthi, ahũri a biacara oro hamwe na arutwo. Tene tũrahingaga tene rĩrĩa gũtararĩ matawa ma tũrekĩrĩirwo nĩ wa matangi ma cora, tondũ nĩ tũrahota kũruta wĩra nginya thaa 3 tondũ mati, thitima ona ciora, mo nĩ macora matirora, tũrahota gũkorwo na andũ aingĩ magoka gũtũgũrĩra, tũgakinyia nginya thaa 3 na tũkahota kũinũka. Binafsi nĩ ambirie agĩtũrehera matawa maya ma cora, ona ũngĩrora ũguo no wone thitĩnji ĩhiana mũthenya na nĩ ũtukũ, tondũ matawa marĩa marĩ ho thitima nĩ ciũrire, ĩhĩ nĩ ciũkire, nĩ ciũrire, tokeni anga gwathiĩ kwambata gũikũrũka. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa matawa maya, tondũ matawa maya nĩ maratũma tũrute wĩra 24/7, tondũ wĩra rĩngĩ kĩroko no wage, wĩra ũkorwo hwainĩ andũ makĩinũka. Na hii mataa inasaidia sana kuendelea hiyo kuanzia saa 1 hivi mpaka saa 4, unaweza fanya hata pesa yenye ungefanya kutoka asubuhi. Hiyo masaa ni rush hour, ni masaa ya biashara. Kaunti ya Kiambu oho nĩ ĩretĩra kũhũthĩra hinya ũyũ wa sola thibitarĩ-inĩ gũtwarithia na mbere tabarĩra cia maĩ oro hamwe na ceceni ingĩ cia mũingĩ ta iganda cia kahũa. Ũhoro wĩgiĩ matawa maitũ kana ũrĩa bill ya kaunti ĩkoretwo ĩhuana ya kũrĩha thitima. Kaunti ĩno tũrarĩhaga bill ya mirioni 700 oro mweri cia thitima. Nĩkĩo ndĩrokire naguo tũragarũra ũhoro wa kũrĩha bill cia thitima, tũraiga rĩu tũgwĩkĩra matawa ma solar harĩ wĩra wothe wa mũingĩ, kana nĩ barabara-inĩ solar lighting, kana nĩ cia gwĩkĩra kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kana mathukuru-inĩ kũrĩa guothe mũingĩ ũrĩ. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi na maabitha amwe a thirikari maugĩte rĩrĩ nĩ ikinya rĩmaũrĩte mũrigo wa thogora wa igũrũ wa thitima, makiuga mahonoketie makĩria ma mirioni 310 iria ihũthĩkaga o mwaka harĩ marĩhi ma thitima, mbeca iria maugĩte nĩ ihũndũrĩtwo tabarĩra-inĩ ingĩ cia kũguna mũingĩ. Barabara rĩu nĩ tũrathiĩ gwĩkĩra matawa 9,000, 9,000 na tũgĩkinyia mwaka ũyũ tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa 13,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Mwaka ũrĩa ũngĩ nĩ gũka gũtiriha atĩ rĩu mbeca iria tũrarĩhaga mirioni 700 tũcihonokie cithiĩ wĩra-inĩ ũngĩ. The grid connected and street lights have been very expensive, Because we've been getting power bills to the tune of hundreds of millions. Like you would find that within 1 year, you have up to approximately almost 500 million power cost alone. And when you look at that now, we need and needed to look at a more sustainable way. And that is why we embarked on this solar. Rĩrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ mahĩmbĩirie njĩra ingĩ cia gũthondeka hinya nĩguo gwĩthema na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na ũthũkangia wa rĩera, Kiambu yugĩte ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtuĩka kĩonereria gĩa atĩ mũingĩ no ũhũthĩrio thogora wa thitima, makiuga riũa kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtiramahe ũtheri o mũthenya, makiuga rĩtuĩkĩte ũtheri nginya ũtukũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.